Na githĩ maũndũ ti mega? Rĩu nginya nĩ ndĩronire mbia cia gwakĩra Wainaina. Ndĩronire mbia cia gũgwakĩra rĩu. Rĩu nĩ ngũgwakĩra mwĩna mũtumia waku. No ndĩramba gwakĩra mabati mũngĩhĩtania ume. No nĩ nguoya na ihiga gwa gathaka mũtikamake, si ndio? Ĩni. Praise the name of the Lord. I want to bring the sermon. Wanyoike Ngai akũrathime. Wĩ mũndũ mwega. Wanyamũkĩrire UK ngĩkena mũno. Wanyoike nĩ mũndũ mwega mena mũtumia wake kũrĩa UK. Na mũndũ wothe wagĩa na mweke gũkũ wa gũthiĩ UK mamũkanjĩra ngamũ-connect na andũ aya. Every family yothe ĩranyitĩrĩire kũrĩa UK Ngai amarathime tondũ nĩ mũnyonetie ũtugi mũnene mũno na nĩ ndĩratigire kwĩira andũ a Ngai kana kwĩhũthia. Rĩu ona itekũmenya njigana atĩa na kũrĩa nja nĩ njũĩ njigana atĩa. Praise the name of the Lord. Na sasa mtakubali, si mtapokea hao wageni wetu wanakuja? Mamo mamũkĩre wega ageni acio maroka nyone kana nĩ nguĩrwo ciana 50 cigathomere Sheffield University. Amen. Niĩ ndĩrenda manjoere aingĩ, manjoere ciana 50 magathomere na kũu tondũ mathoma matigacoka. Marathoma na marute wĩra kũndũ kũrĩkũ? Kũndũ kũu. Ũguo mũhoere mũno na tondũ athũngũ acio nĩ maroka gũkũ on 23rd mũgetĩkĩra na nĩ megũtungata nginya kanitha ũyũ matanacoka. Niĩ ndĩ mwana mũgĩ. Inyuĩ mũronaga ũngĩhũrwo mbica mũgecia thiĩte mbũrũrũ. Ngĩhũrwo mbica ndĩrakoragwo ndĩkĩtie mission. Amen. Rĩrĩa Wanyoike ekũinaga ndigũkua nĩ ngũtũra muoyo ndungate Ngai mũmbi wakwa, ndigũkua nĩ ngũtũra muoyo ndange mawĩko ma Ngai, ndigũkua nĩ ngũtũra muoyo ndungate Ngai mũmbi wakwa, ndigũkua nĩ ngũtũra muoyo ndange mawĩko ma Ngai. Ekwaragĩria ngoro yakwa na nĩ ndĩroigĩte ndacoka gũkũ tondũ message ĩno Ngai aheire twĩ UK na ngĩmĩhunjia hanini kũrĩa kũhunjagio na mathaa ti ta gũkũ gwitũ, no ndĩmumĩrie thaa ĩmwe na mũtingĩndwara kũndũ tondũ nĩ ndĩramenya ona ndamũrekereria gũtirĩ kũndũ. Nĩ ndamahutĩirie kĩhunjio gĩkĩ na ngĩmenya ngoro-inĩ yakwa, when I go back home, this will be my message to my people. Na ndĩrenda kuga ciugo ici, angĩkorwo we Ngai nĩ egũgũtũria muoyo, egũgũtũria muoyo, and your generation shall also live. Ĩra ũcio ũngĩ, my death bread. Ĩra ũcio ũngĩ, mũgate wakwa wa gĩkuũ, ihinda nĩ ikinyu wone mũkũrĩi. Angĩkorwo kũrĩ mũgate ũgũkuĩire gĩkuũ, angĩkorwo kũrĩ mũgate ũninĩte mwĩhoko waku wa gũtũũra, we ndũkũrĩa mũgate ũcio, no Ngai nĩ ekũrehe mũndũ ũrĩa ũkũrĩa mũgate waku ũrĩa ũgũkuĩire gĩkuũ. Praise the name of the Lord. May your bread of death find their eater. Praise the name of the Lord. This is a very deep message of hope. Rĩrĩa ndĩrathomaga maandĩko maya ndĩroiga atĩrĩrĩ, ũguo nĩ kũrĩ mũgate ingĩrĩa njoke ngue, na mũgate ũcio no ũcoke ũrĩo nĩ mũndũ ũngĩ we atũre muoyo na ndĩmuonie thĩna. Na tondũ mũgate wakwa ũrĩa ũnguĩire gĩkuũ ũngĩrĩo nĩ mũndũ ũngĩ no atũre rĩ, mwene mũgate ũcio rĩ ndagĩũke aũrĩe. Praise the name of the Lord. Na arĩkorwo mũgate wa gĩkuũ ũrĩa ũrĩ biacara-inĩ yaku Wanageria moko maku ũndũ mangĩka makaremwo gũ succeed. Na arĩ korwo no ũrĩrwo mũgate wa gĩkuũ nĩgetha moko maku matoranie wĩra-inĩ ũrĩa marutaga. Andũ angĩ magire kũhika nyũmba-inĩ ĩno ya Ngai na ti gũcong'ia marĩ acong'i na ti gũthiĩ wega matathiaga wega, ona amwe mena mwĩrĩ wĩigĩte wega gũkĩra arĩa ahiku, no nĩ mũgate wao wa kĩhiko ũtarĩ wona mũndũ wa kũũrĩa. Na arĩ korwo mũgate ũrĩa ũkuĩte gĩkuũ gĩa kĩhiko gĩaku no wone mũndũ wa kũũrĩa nĩgetha we na kĩhiko gĩaku mwĩtũrĩre na mwĩrũgamĩre. Bishop, mũciĩ witũ wĩihũire kĩnyararano, mũciĩ witũ wĩihũire thoni, mũciĩ witũ gũtirĩ ũndũ wonagwo mwega. Mũciĩ ũcio nĩ ũrĩrwo mũgate waguo wa gĩconoko, mũciĩ ũcio nĩ ũrĩrwo mũgate waguo wa gĩkuũ. Gwitũ Bishop, andũ makuaga ikuũ itaramenyeka nĩ cia kĩ. Gwitũ Bishop, tũkuĩte tũrũmanĩrĩire ũguo, no niĩ ndigarĩte na my brother kana my sister, na tũrona ona ithuĩ ta twerekeire njĩra-inĩ ĩyo. I want to declare tonight, angĩkorwo nĩ kũrĩ mũgate wa gĩkuũ ũtigarĩte thĩinĩ wa nyũmba wanyu, nĩ wone mũndũ wa kũũrĩa. You will not be finished by a death pot. Angĩkorwo kũrĩ nyũngũ ya gĩkuũ ĩhagĩrĩtwo nĩgetha ũthire na generation yaku ĩharagane, ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, nyũngũ o yothe ĩhagĩrĩtwo nĩgetha mũkue nĩ ĩrateng'ũrwo ũmũthĩ. Listen to me. Niĩ nĩ ndĩramenyire kũrĩ andũ amwe menyitĩire mũgate wa gĩkuũ na nĩguo mareciria nĩguo hope yao. Hey, kũrĩ andũ amwe mang'athĩtie na kĩndũ na nĩkĩo gĩkuĩte mwĩhoko wao wa mũico. Ndĩrahoya Ngai ũmũthĩ na nĩguo ndĩreraga Ngai ndĩ bũrũri wa UK. Ndĩreraga Ngai atĩrĩrĩ, kanitha-inĩ wakwa arĩa menyitĩire kamũgate kao ka mwĩhoko wa mũico nĩgetha makue, nĩ kone mũndũ ũrĩa ũgũka gũkarĩa. Niĩ ndoiga atĩrĩrĩ, kamũgate gakwa ka mũico karĩa kararĩ kanguĩre gĩconoko nĩ karonire mũkarĩi. Niĩ nĩ ngũtũũra muoyo, niĩ nĩ ngũikara muoyo, na nĩ ngoiga ta Hagari, nĩ nyonete Ngai ũrĩa wonaga. Ngai ũcio wonaga arotũma mũrĩi wa mũgate ũrĩa ũkuĩte gĩkuũ gĩaku. Haiya, koguo no ngorwo ndĩna kĩndũ na nĩkĩo gĩkanjũraga. Ũguo no ngorwo tũikarĩte na arata no mangiragia neane mũgate wakwa wa gĩkuũ. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, kanitha-inĩ ũyũ ndũrakua, ndoiga ndũrakua, na towe ona ciana ciaku itigũkua. We ndũgathikwo nĩ ciana ciaku ũtambĩte kuona Ngai ũrĩa ekaga. Ona we ndũgũthika ciana ciaku. Ndoiga atĩrĩrĩ, gĩkuũ tũrakĩeheria ũmũthĩ. Roho ya kifo inaangushwa leo, na sio kifo cha mwili tu, hata kifo cha mambo ambayo sisi hufanya. Kama umeshawahi uliwa katika biashara, anza kuamini ya kwamba mkate wa biashara yako wa kifo utapata atakaye kula. Praise the name of the Lord. How many people are believing in living again? Ni andũ aigana maretĩkania na niĩ atĩ nĩ megũtũũra muoyo rĩngĩ? In the book of 1 Kings chapter 17. 1 Kings chapter 17. Athamaki wa mbere 17. Athamaki wa mbere 17. To my online church, This is your message. You won't die. You and your generation shall live. Genesis, 1 Kings chapter 17 from verse 8. Tũgũthoma na Gĩkũyũ kĩingĩre wega biũ. Ona kũu ndĩrahunjire na Gĩkũyũ. Nĩ ndaiguaga andũ makĩaria kũu na Gĩthũngũ atĩ ngamera inyuĩ rĩkiai njarie Gĩkũyũ. Praise the name of the Lord. We have very honorable men in this house. Twĩna andũ a bata mũno thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Twĩna itonga ciikarĩte thĩinĩ wa nyũmba ĩno. No mũgate wao wa gĩkuũ nĩ wagire mũndũ wa kũũrĩa. Matũire menyitĩire metereire mũthenya ũrĩa magakua. Those people are not going to die. Those people are not going to perish. Those people are not going to face the grave. Ndoiga atĩrĩrĩ, itonga icio itigũkua, nĩ gũtũũra igũtũũra muoyo. Angĩkorwo harĩ kaũndũ waremetwo gwĩka, mũgate wa kaũndũ kau nĩ ũrĩo. Amen. Tathoma Njoroge kwambĩrĩria verse 8. Ngai akĩarĩria Elijah. Nake Mwathani agĩcokeria nake Mwathani agĩcoka akĩra Elijah atĩrĩ, rĩu ũkĩra ũthiĩ itũũra rĩa Zarefathu. Ndĩrenda ũkĩre ũthiĩ itũũra rĩtagwo Zarefathu, tondũ kũu nĩkuo mũgate wa gĩkuũ ũrĩ. Na rĩkorwo Ngai nĩekwarahũra mũndũ ũrĩa ũbatiĩ kũrĩa mũgate waku wa gĩkuũ rĩ, kaĩ Ngai atangĩmwarahũra o kũrĩa guothe arĩ na ndagatũmwo kwene. Kũrĩa arĩia mĩgate mandaivatirwo magĩthiĩ kwene nĩ andũ arĩa matakwendete. Na reke ndĩmwĩre, ndĩrathomaga ibuku rĩngĩ rĩandĩkirwo nĩ Daudi, na ndĩrahunjirie ũhoro ũcio Kameme. Thĩna wa mũndũ ti Ngai ona ti Caitani. Thĩna wa mũndũ nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ. Kũrĩ andũ marĩ mamenye ũrĩa mekũrĩa mũgate waku, makĩhũndũrĩrwo gatagatĩ nĩ andũ arĩa matũire meriragĩria ũgakua rĩ. Angĩ matuĩke chairman wa macakaya maku, angĩ matuĩke chairlady wa macakaya maku, angĩ nĩgetha maheo mweke wa kwaria mathiko-inĩ maku. Ũmũthĩ nĩ marakua gĩconoko, ũmũthĩ nĩ marakua ruo, ũmũthĩ nĩ marakua kĩeha, tondũ kĩrĩa maretagĩrĩra gĩkue ũmũthĩ nĩguo kĩramũkĩra muoyo. Akĩrwo ũkĩra ũthiĩ kwa mũtumia we Mũzarefathu. Rĩu ũkĩra ũthiĩ itũũra rĩa Zarefathu. Rĩu ũkĩra ũthiĩ, hatirĩ na ũndũ ũngĩ. Bũrũri wa Sidoni ũgatũũre kuo. Ũthiĩ na ũtũũre kũu. Na rĩrĩ, nĩ njathĩte mũtumia wa ndigwa ũtũũraga kuo akũheage irio. Kũu ũrathiĩ rĩ, nĩ kũrĩ mũtumia njathĩte na nĩ wa ndigwa, ũthiĩ akũhe gĩa kũrĩa. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ihinda rĩakinya rĩa Ngai kũneana mũrĩi wa mũgate, ndendaga kũmenya kana wĩ mũhiku, ndendaga kũmenya kana nĩ wakuĩrĩirwo, ndendaga kũmenya kana nĩ ũrĩ status. Kĩrĩa endaga gwĩka no gũtũma ũtũũre muoyo. Amen. Ambia mwenzako, Mungu hana haja na darasa zangu. Mwambie Mungu hana haja na kujua masomo yangu. Mungu hana haja na kujua familia yangu. Wakati wake ukifika, lazima ataleta mwenye mkate wa kifo aule kutoka kwa boma langu. Ngai ndendaga kũmenya nĩ andũ wa form 2, twakinyire form 2 na Wanjara, nĩkĩo twendaine. Form 2. Form 2, no niĩ ndĩ mũũgĩ ndoka gũkũ nĩ maficha. No tũrokanirie ndege ĩmwe na anene a jeshi cia Ngeretha. Harĩa twaikarĩte na Wanja tuonaga makĩgarũra maratathi ũguo, tukona to the Republic of Kenya, anga Army Kenya kĩ, tuokanirie nao ndege ĩmwe. Maikarĩte hau makomete makĩũrio, what can I serve you? Na niĩ makarĩkia na andũ athomu, makarĩkia na maprofesa ma Ngeretha, magoka moja kwa moja hadi kwa askofu wa kanisa la JCM, makajoria onanie, what can we serve you? Kuna neema Mungu anaachilia, na Nasema kuna neema Mungu anaachilia itakayovunja vunja mipaka, itakayovunja vunja protocol mpaka ukalie mahali anataka. Ndakwĩra maikarire ũguo macabagwo kĩndũ ngona mũndũ ũcio andora ũguo kairĩtu kamwe gagĩũka na kĩmũcuba kĩa waini na gakirathi gagĩũka ũguo gakĩnjũria, can we have you some? Ngĩrora waini nĩ ici cia goro. Ngĩra mwathani njagaga kũnyua ndĩ gũkũ thĩ no rĩu na wĩ haha.